nĩ atiga mutumia wake na kana gake kamwe. Nikihana maithori muciini kwa mutigaire James Kamau Ndung'u uria urari wa ukuru wa miaka 33. Family, andu a nyumba na arata othe makiremwo ni kuhingiriria maithori na kigiriko kiao. Mawira maingi na ita Tanzania agathi kundu gwetagwo Equator na ruta wira na riu finally ni arathiite kuria Ukraine no ndathiaga wira wa thigari athiaga wira uria ataritwo ni wira uri kwarathie na gugu tukwenda kuga ati thirikari toguo our pastor aroiga ni wega thirikari itu itige gwikaga maundu thutha mekikite. Mutumia wa mutigaire Kamau niwe Jane Wanjiku akiremwo biu ni guthoma ndumiriri yake ya muthia ya kugira uhoro mwendwa wake. Ninalasha kutafuta mtoto wake. Ninalasha tu kumayazima. Guku nake nyina mumuciari Hannah Wambui agikumithia bururi wa Russia na bururi wa Kenya nikiri ugite ni gucungiriria hathara ya kurwo ni mwana wake. Russia ni adunya kihoto. Russia ni adunya kihoto. Russia ni adunya kihoto. Russia ni adunya kihoto. Kamau. Kamau. Bahida ni tukona na reki mwana wako. Mwena-ini wake ithe wa Kamau onake akionekana gukirira thirikari hamwe na kambuni iria iratwaraga mbeu njithi bururi-ini wa Russia guku ningi akiendekithia marihwo ngarama na kureherwo mwiri wa mwendwa wao. Thirikari ya Kenya yaranirie na Russia na to Russia yaranirie kinya Ukraine nigetha aria manyitetwo makanyitetwo ni thirikari ya Ukraine ciana citire na thina itire na uru ni kuheni ciahenirio. Hindi ya igongona riu mwaria thutha wa uria ungi makiuria thirikari ya bururi kwarahuka niguo gutheria kiriga kia mbeu njithi guku bururi-ini gukorwo magitwarwo bururi-ini wa Russia hatari na kurumirirwo kwa mitaratara miagiriru. Na citu itanauma Kenya kwi mubango na kwi mitaratara iria irumagirirwo ni mari na application maihuragia cia visa na atanauma guku gukorwo na investigation njega igwikwo nigetha tutige gute ciana uguo turate. Is real pain because I never thought Kamau would go before me. I was thinking I would go before Kamau, but now it's vice versa. Ihinda-ini riu mbeu njithi nao ni mataritwo kwamba gwika uthuthuria wa kuigana mbere ya kumagara guthie nja wa bururi gwetha wandanduku. Mutigaire Kamau arari mwanake munini na aratigire family o nini mutumia wake na kairitu ka rukenge na kuona mwiri wake nduonekanite family yagwatia micuma na kumihoria arita njira ya kumugira uhoro. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia.